rugano rwa guciriria maitho ndarukora karatathi-ini gakana agikorwo wi hau na ni urenda kugura motoka ngari ici cia kurehwo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja ngari iria ikoragwo ihũthĩre wina kamweke tondu kumagia muthenya wa umuthi KRA ni maratanyite kugumira a Kenya kuongerera igoti ni ndiraririkana Jeff ni wiriga guthoma ngari ici nini takakari karageta Mazda Demio kari andu aingi ni undu wa taxi na maundu mangi ta macio ri ngari icio KRA ni rongagirira igoti makiria ma maita maya no ngari iria nene inyuaga maguta muno igoti rĩacio nĩ iranyihanyihagio na rĩu igoti rĩa kũrĩa mwena wa Gĩthumo nĩ rĩrambire kũhinga bureki rĩrarũgamia ikinya rĩu rĩa KRA rĩa gũkorwo ĩkĩongerera marĩhi ma igoti kũrĩ ngari iria iraingĩrio gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngari iria ingĩrahutirio mũno nĩ ngari ya Suzuki Swift, gakari karĩa kanini gatangĩhota kũrũga irima kau getagwo Mazda Demio, Toyota Vitz ciratanyĩtwo igoti rĩacio gũkorwo rĩkĩongerereka na makĩria ma maita merĩ. Atĩ angĩkorwo ngari ũrangĩrarĩhire igoti rĩa 200,000 ũgakora nĩ yathiĩ 400 gũthiĩ 500 na wa mũcirithania ũretwo Joe Omido wa kũrĩa igoti-inĩ rĩa Gĩthumo nĩ ararũgamirie makinya maya ma KRA kũrũmĩrĩra cira ũratwarĩtwo nĩ mũtumia ũretwo Elizabeth Akinyi aroigire we nĩ mũndũ wendete gũtetera ihoto cia Kenya na nĩkĩo aratwarire cira ũcio igoti-inĩ gũkĩrĩkana KRA ndĩathaganirie cikaro iria ciĩtagwo cia public participation kana gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ. Rĩu nĩ maũndũ megũgĩetererwo na kuonekana kũrĩa igoti-inĩ. KRA mbeca iria maratanyĩte gũkorwo makĩũnganio ũmũthĩ arĩ mwambĩrĩrio wa mwaka mwerũ wa kĩgĩna wa thirikari rĩu nĩ mekwamba gweteterera hanini. Na magũrũ-inĩ karatathi-inĩ gaka gakana ndakorwo ũmũthĩ kũrĩ na mĩario ĩrambĩrĩria gatagatĩ ka arutani oro hamwe na thirikari kũhetũkĩra kũrĩ kamĩtĩ ya kũmandĩka wĩra ya TSC. Kũrĩ ngwatanĩro igĩrĩ nene cia arutani KUPPET na ANATI na arutani arĩa makoragwo marĩ rungu rwa ngwatanĩro icio nĩ marorotana mĩario ĩrambĩrĩria ya gwetha CBA njerũ. CBA nĩ ngirimiti ũrĩa arutani megũkorwo makĩongererwo mĩcara ĩrĩa yarĩho nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthira mũthenya wa ira. Maratanya gũkindĩra ngwatanĩro kana ngirimiti ĩngĩ ya kuma rĩu ũmũthĩ gũthiĩ nginyagia mwaka-inĩ wa 2029. Nĩ ndaigathe ngathĩti ĩyo ya Business Daily tũthiĩ kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK tumenye ũrĩa dola ya Amerika ĩracenjania na mbeca kana ciringi ya Kenya hamwe na mbeca ingĩ cia mabũrũri ma ũgeni-inĩ. Mũthikĩrĩria wa Inoro, dola ya Amerika ĩrũgamĩire o ciringi 129 na toguo tunayo pound A177 kuria nakuo kindu gigwitwo euro irugamire ciringi 155. Agikorwo ni ukwenda gukorwo ukigura indo ici muthikiriria hatiri rutanganja ni kuguthuka moja kwa moja 177 151 euro. Uguo niguo mbeca iracenjania. Shesheni hakuhe nawe.